Nĩ barabara-inĩ ya kuma Malindi gũthiĩ Mombatha kũrĩa maabitha a traffic manyitanĩire na rũhonge rwa kũramata ũkui barabara-inĩ rwa NTSA mambĩkire birigiceni mwena wa Mida na kũrĩa mahobanĩirie ngari 22 iria citegũkinyanĩirie ikĩro cia ũkui. Mũnini wa kamishona wa borithi Anthony Kamitu ũrĩa uma birigiceni-inĩ ĩno augĩte ngari nyingĩ iria inyitĩkanĩte na mahĩtia ma gũthoga speed governors nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, imwe ciacio cikĩnyitĩkana na marũa ma ũkui ma maheni na iria ingĩ ciĩna marũa mahĩtũke nĩ mahinda. Kwa jumla tumeshika magari ambayo iko na makosa 22 na ile makosa ambayo inapatikana mingi sana ni watu wanatemba na hii mambo ya speed governor, tampering with speed governors, na zingine ni defective. Sana sana hizi gari za PSV wanatemba na hiyo mambo ya speed governors, and then wengine wanaendesha magari ambazo hazina license na wengine wanaendesha magari with expired driving licenses. Kamitu no augĩte manjĩrĩirie birigiceni ĩno wiki 2 hĩtũku na ngari nyingĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro, ĩndĩ akauga arĩa manyitirwo na mahĩtia nĩ marĩkĩtie gũkinyio ceceni-inĩ ya borithi ya Malindi kũrĩa metereire gũgakinyio igoti-inĩ. Ni gari zingine zimekuwa escorted to police station wapelekwe kesho kotini wastakiwe na hiyo. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa marũa ma ũkui rũhonge-inĩ rwa NTSA Lieutenant Colonel Hared Adan augĩte nĩ manyitĩte mbaru maabitha a borithi harĩ gũtabania birigiceni barabara-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũkui nĩ wagacĩra. We are supporting the National Police Service in terms of the technical support. We have brought into this joint operation motor vehicle inspectors to do the inspections of the vehicles to ensure that the vehicles are roadworthy. We have also, in terms of technical, looking at the applications to ensure that the vehicles are duly licensed. Adan augĩte atĩ nĩ marathũrima marũa mothe ma ũkui na ũguo akoria ene ngari matigĩrĩre ngari ciao nĩ ikinyanĩirie ikĩro. My message to the owners of these vehicles is ensure your vehicles complies. Don't tamper with the speed governor. Ensure you have a monitoring mechanism to ensure that you are able to monitor your vehicle at any given time. My message to the PSV operators, have a control room to be able to monitor the speed of your vehicles. Ensure your vehicles are compliant. I know it might look we are inconveniencing Kenyans, but is for their benefit or safety. If that is going to be termed inconvenience, then so be it. Andrea Mweri ũrĩa nĩ ũmwe wa athii arĩa mahobanĩirio gĩthagathago-inĩ gĩkĩ augĩte ona thengia wao gũcerithĩrio gũkinya kũrĩa marathiĩ nĩ makenereire ũnyitanĩri ũcio wa borithi na NTSA amu nĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ mũgitĩre ũthii-inĩ wake. Fika maeneo ya Mida Creek tumekuta kwamba kuna msongamano wa magari mahali hapa na tulikuwa hatujafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, na kiukweli ni kwamba tumeona Wizara ya Trafiki mjini Malindi ikiweza kushirikiana na Wizara ya NTSA kutoka Nairobi. Nimeona ya kwamba kuna ukaguzi wa hali ya juu mahali hapa. Iwapo labda gari lako litakuwa liko na matatizo fulani, basi kuna utaratibu ambao unafuatwa, na pia naona kwamba madereva wako na mwongozo ulio mwema kabisa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũringĩ wa Ngure.